Mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina hamwe na mũrũgamĩrĩri wa mĩbango ya thirikari ya gatagati Wilson Njenga nĩ maheanĩte mukana makiuga nĩ magũkorwo makĩriga mũgũnda ũcio wa makĩria ma eka 10 na makoria arĩa mahamĩte mũgũnda ũcio wa borithi na magaka nyũmba kũu macimomore mbere ya imomoretwo kĩwatho. Nyumba yako kama iko ndani ya police station, sasa hiyo ni shauri yako, kwa sababu utaruhusiwa kuingia kwa hiyo nyumba na tutakupatia notice, na notice ikiisha tutaibomoa tu. Kwa hivyo ujue hiyo maneno tumeamua na tutafanya, kwa sababu mimi nakupatia notice, enda utoe nyumba kama iko inside police station. Land ya police station in 10 acres and 3/4. Wakati mashamba ilikuwa inatengwa for the public, either police station, administration office, ikiwa ilikuwa ya kanisa, ya shule, ya dispensary, hiyo yote lazima irudi kwa original purpose. Hiyo ukora mtu anaweza fikiria anaweza kuja nyakua, hiyo haitawezekana kisheria. Nĩ thutha wa mwonjoria ũmwe kwĩyumĩria na kwe ceceni ya borithi ya Makongeni mukana makorwo magĩthama kana momore ceceni ĩyo, akiuga mũgũnda ũcio nĩ wake na arĩ na taito ya mũgũnda ũcio. Mũingĩ kuma gĩcigo gĩkĩ ũtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ũnyitanĩri wa mũingĩ na borithi Paul Njomo nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa mũmbunge wao rĩa gũkorwo akĩriga mũgũnda ũcio, na oho nĩ morĩtie akorwo akĩhiũhia wĩra ũcio kuona mena wendi wa gũteithĩrĩria gwaka cioro na thero. Hata ukiangalia station yenyewe iko na nyumba 4 za askari mahali wanakaa. Hata parking ukiangalia nyuma yangu utaona kuna lori. Saa hii ukiingiza lori nyingine station imekuwa block. Hakuna mahali unaweza weka. Hizi nyumba zote tunataka zibomolewe. Sababu kama ziko kwa nyumba shamba la serikali, kuna haja gani kai huko na hatuna police station? Aikari ya Makongeni maugite kuri na mũmbunge ũmwe kuma mwena wa gĩcũa-inĩ urenda kwĩguna na mũgũnda ũyũ, na igeria rĩao rĩa gwetha ũteithio wabici-inĩ itiganĩte nĩ iringĩte ihiga, makĩũria thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno. President, tunaomba ukuje na Matiang'i na deputy umweze kutusaidia. Yes. Tuko na uchungu. Ndogamano ya mũgũnda ũyũ ironeka kurehe kĩriga, amu borithi arĩa magĩrĩirwo nĩ kũgitĩra indo cia mũingĩ rĩu nĩo marenda kũhamũrithio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gathoni wa Nyambura.